Mugeni umwe thutha wa ungi kuma kuri atumia nginyagia arume nio makoretwo makiingira mucini wa Jonathan Mwangi. O mundu ari na kiondo kia guthukira family no kurumirira kiheo gia ciana inya cia airitu. Aciari a ciana ici magitariria gikeno kiao makiuga mbere yo riboti ya ndagitari yonanitie ciana ithatu indi thutha wa mutumia kuma thieta. Mutumia uyu akorire ciana inya cia ngenge. Ndiraturaga thia kiriniki ngero ndina ciana ithatu no muthenya wa kugia ri nderirwo ndina ciana inya. Ndarire tariki 31 December. Ndambia kumaka kidogo tondu ndeteragirira ciana ithatu no ngiuma thieta nderirwo wina ciana inya ngikiuga ni sawa. Ni gikeno kinene muno na gukorwo ati ona ni undu utari wecirio na undu utari wa kinya kugia meciria-ini maitu. Undu yani urakenia ngoro yakwa ona ndarora twana tu ukaigua tu gukena ukaga kuona nginya maundu kana mathina ukona tu o kirathimo. Kuma kuri morito ma gucihumba kuinaini utuku ciarira riu thina uyu ugikirira hari kuongithia muironga na matena na ikaga na kuigania. Challenges iria cieho ni gukorwo tiraigania karia miena ta ya mirire ikarehe ka challenge kidogo. Utuku twakorera turiraga tuothe ibida gitukire turi ithuothe tumainainie makire. Mundu ungiigua mundu wa wendi mwega kana mundu ungienda kuhutia gicuri nake no arathimwo arehe ng'ombe muci uyu ciana ici cione kindu cirikamagirwo tondu nyina ndangihota kuhonia ciana inya. Aria mageneire muci uyu makiruta thirikari mahitia kumana na kweherio kwa mubango wa Linda Mama thutha wa mutumia uyu na ciana ciake inya gukorwo arakwamite thibitari-ini munene wa Naikuru kumana na garama ya thibitari. He hindi twana program yetagwo Linda Mama na ni ateithagia ciana ta ici muno tondu ni nditi nene. Muthuri to uyu etwaraga boda boda ahetwo ciana inya nginya imarihi haria thibitari no nditi na turakihoya thirikari kono igue tu icokie kamubango ta kau kari kuo ka Linda Mama no gateithia andu taya. Mwana onekaga wa muciari riria muciari aragieka nake munini no arikia kwarahuka na kugimara ni atuikaga uteithio he itura agatuika uteithio he bururi ona thi yothe. Ngemi cia kairitu ikoragwo ire inya indi mucini uyu mwena wa mugumo ngemi ici ni 12 thutha wa family no nini kurathimwo na ciana ici inya. Handu-ini ha ceceni ya Inooro TV kuma mugumo rare Njoro thiini wa kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina.